Ũhoro waku mũrori wa Kikuyu Online Media, ithuĩ twagĩũka o rĩngĩ twakiuga nĩ ngatho nĩ gũkorwo tũnyitĩrĩire na tuoka haha mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni ũyũ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ mbica iria cirakorwo cigĩtirendi gũkũ cirarĩ ciake na ndakĩarĩtie kiugo kĩmwe na kĩmwe, koguo tũgakwĩhoya nyitanĩra na ithuĩ tũtwarane nake agĩtũtarĩrie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. 90K, karibu sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩgwetha mũno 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 makĩria, na nĩ twacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na gũtũhe time yaku. Rĩu no twende ũtwĩre 90K no ũtwĩre marĩtwa maku, kũrĩa umĩte na rĩtwa 90K rĩaumire kũ? Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Simon Wachira wa Mwangi na nyumĩte itũra rĩa Njororoko kũrĩa Nyandarũa. Na briefly, njĩtagwo 90K tondũ nĩ ndateire ngũbia cia mũndũ andeithĩtie nacio ngũbia ithatũ. Na ndate ndamũria nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra ĩmwe nĩ ngiri 30. Rĩu wa multiply by 3 cigoka ngiri 90. Ũguo nĩguo ndagĩire my stage name, nake Kamso nĩ mami. Mũndũ ũgwĩtwo 90K, he kĩũria na mbica cikoretwo cigĩtirendi gũkũ ũguo mũno mitandao-inĩ na kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ clout chasing ũragĩka. Mwena waku nĩ clout chasing ũragĩka? Thengiũ mũno. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ ngoretwo ngĩ receive thimũ nyingĩ mũno kuma kũrĩ ma fans makwa. Na reke njuge, nĩ ta woria kana woria ũhoro wa mũrimũ. Na tũngĩũria kĩũria kĩu no njokie njuge yes, nĩ ngoretwo ndĩna issues cia health, na though ti physical, no nĩ ngoretwo on and off ngakorwo ngĩthiĩ thibitarĩ na ngakorwo kuo. So harĩ macambĩki makwa no nyende kũmathereria atĩ nĩ ngoretwo na issues cia health, na nĩ tondũ nĩ mwakinyĩra mũno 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 na mafans makwa nĩ makoretwo me worried mũno. Niĩ nyambe njuge ndingĩenda gũthaka na kĩndũ gĩtagwo mũrimũ, tondũ mũrimũ nĩ kĩndũ kĩngĩnyita mũndũ o wothe. Ũguo kuga nĩ clout chasing, niĩ ndirĩ ndeka ũguo. Nĩ tũinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno na nĩ cikoretwo cigĩthiĩ wega, ũguo na tũtirĩ tweka ũndũ ta ũcio. So wa mbere ti clout chasing, no o ta ũguo ndakorwo ndamwĩra, ti ũndũ physical ta ũcio ũronekire mbica-inĩ, na nĩ ngũka hau ha mbica. Actually thaa ici tũraria na inyuĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkwo surgery, but I'll do that after, of course, schedule yakwa, schedule after ndauma UK, tondũ ndĩna thabarĩ ya UK na nyamũ ĩyo nĩ ĩra involve surgery ĩ mwena wa gũtũ. So ingĩkwo thaa ici ndingĩ travel na ndege, so nĩkĩo ĩkoretwo ĩkĩholdwo. Na ũguo nĩ ma nĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru, na hau nĩho ndĩ thibitarĩ ndĩrakorirwo ngĩandĩka after gũtirĩ ũndũ ndũngĩmenya ũrĩa mũndũ e thibitarĩ aiguaga until wĩkore ũrĩrĩ-inĩ ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũmenyaga kweri hena ũritũ na ruo ũrĩa ũragerera, even psychological. Na hau nĩho ndĩrandĩkĩire rwĩmbo. Na Ndandĩka rwĩmbo eh, ngĩkorwo nĩ ndarũcutĩire o kũu and na nĩ mahĩtia mũno harĩ andũ arĩa nĩ ngwenda fan wakwa, tondũ niĩ ndingĩenda fan wakwa one rĩu niĩ ndĩrenda kuma ndeto icio ciume naniĩ. On the process ya shoot ya rwĩmbo rũrũ rwakwa, he mũndũ woire mbica, maybe Vixen, tondũ nĩ makĩoyaga na moya, nĩ ahotire na akĩleak mbica ĩyo na amĩleak. By the way, inyuĩ mwanjĩta kwĩragwo njĩra ĩrĩa mũndũ ageraga kũingĩra thĩna-inĩ nĩyo ageragĩra akiuma. So o inyuĩ mũrarikĩirwo mbica icio, tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩrapostire wĩgiĩ ndwari yakwa, tondũ niĩ tiga manager wakwa tũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ nake, ona ndakorwo hana atĩa, tũtirĩ twa disclose kwĩ mũndũ. So ũcio nĩwe warikire mbica na mũgĩkĩmĩkĩra mitandao-inĩ. So ĩyo mbica ngwenda gũkiria njuge mbica ĩyo niĩ hatirĩ handũ physically ngũthĩtwo. Kĩrĩa twĩkaga wĩ mũini nĩ ũgũkorwo na you have to have that ability to conceptualize concepts cia atĩ harĩa hothe ũngĩkorwo wĩ mũini kana nĩ thibitarĩ, ũkauma na ũndũ ũngĩteithia andũ. So rĩrĩa ngoretwo ndĩ thibitarĩ on and off ihinda inene mũno, even last year, nĩho issue ĩno ya rwĩmbo ĩrokĩire, na nake director wa video agĩtũ direct nĩgetha ĩoneke biũ, ũndũ woneke wĩ wa ma. Nĩkĩo mũrona mbica ĩyo ĩna bandage and whatever. So ĩyo mbica nĩ rwĩmbo rũrathondekwo. So nĩ ngwenda macambĩki makwa hau makorwo magĩkirirwo nĩ ũhoro ũcio. That is a song, but I personally, na nĩ ngũmuonia, nĩ ngũmũhe details cia ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na process yakwa ya gũthondekwo. I'll give you the cards and whatever, na of course mbica cia real thibitarĩ ngoretwo ngĩthiĩ, and actually ona thaa ici ndirĩ ona ndawa na nĩ ngũmuonia ũhoro ũcio wothe. No njĩre fan wakwa nĩ atĩ so far so good, nĩ ndĩrathiĩ ngĩ-improvaga. Actually, mũndũ angĩndora wega nĩ akuona ona weight yakwa nĩ ĩcenjetie kidogo rĩu. Ngwĩciria nĩ ndakiria hau, na andũ arĩa othe marani-wish wega, nĩ ndĩmwendete mũno, mafans makwa, na mũgĩthiĩ na mbere na kũhoera, na arĩa angĩ arwaru me thibitarĩ nĩ wega tũmaririkane. Na andũ acio mokaga video-inĩ, in fact rĩu kuma rĩu video ĩrĩa ĩngĩ tũkaruta ithuĩ tũgũcoka, mũndũ aingĩra video-inĩ tũrĩigaga gakabũ hau nĩgetha magatiga thimũ ciao hau, tondũ ũndũ ũcio nĩ wega ũngĩraumire na niĩ gũkĩra kuma na andũ angĩ. Na no nĩ ndacokeria mafans makwa ngatho mũno. Nĩ ndĩrathiĩ wega, I'm faring on well. Na rĩu tondũ nĩ mwakiuga ũndũ ũyũ nĩ woka ĩa-inĩ, ona twacoka thibitarĩ, ona ndauma thabarĩ ĩyo ndĩrathiĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩ brief ũhoro wĩgiĩ health yakwa kuma kũrĩ niĩ, not kuma kũrĩ sources ingĩ. 90K, nĩ tũmenyaga aini nĩ mamenyanaga wega. Mbica ĩyo yaku ĩrakoretwo ĩgĩ trend online. Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane apost harĩa na arakwĩra, "Sorry brother," na arakwĩra atĩ nĩ aragũkanirie gũthiĩ na mũtumia wake na ũrarega, na andũ aingĩ nĩ mokĩte na information makauga atĩ ũrahũrirwo tondũ wa gũthiĩ na mũtumia wa Waithaka wa Jane. Ndiũĩ kana no ũtherie hau nĩ ũndũ wa cambiki ũrĩa atigĩtwo matawa-inĩ agĩciria. Okay, thengiũ mũno nĩ kĩũria gĩaku. Nyambe njuge Waithaka nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno, na o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, ũndũ ũyũ wa mũrimũ wakwa nĩ tũkoretwo tũkĩũhitha mũno, no mbica ĩyo Waithaka ona nĩ of course tũrĩ aini twĩkaga atĩrĩrĩ, ũtanamba kũ release rwĩmbo ĩnĩ, nĩ waragia na mũini mwenzako ũkamũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rĩ, ũrarũigua atĩa? Agakwĩra hihi ngita ĩ igũrũ, hihi mĩgambo he handũ ĩtaraigananio ĩgacoka. Noguo nĩguo Waithaka twarangĩtie nake na ngamũtũmĩra ona ena that audio amĩthikĩrĩrie. So Waithaka agĩka ũguo, we arekaga ũguo ena aim ya kũpromotera rwĩmbo rwakwa. Ararĩ na ararĩ in good faith tondũ onake ona e mũrata wakwa ndigwĩciria nĩoĩ atĩ nĩ ngoretwo ngĩgerera thĩinĩ wa issues cia health. So we Waithaka ndarĩ na thĩna na nĩ mũrata wakwa ona tuma onake. So ngwĩciria nĩ ndatheria hau. Waithaka aim yake nĩ rwĩmbo araiguire rwĩ rwega na aramenya nĩ rwĩmbo na ndirakĩmũhete duties ciĩgiĩ ũguo ndĩraigua thaa ici, onake ngwĩciria akũiguĩra haha. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Naite K no ngũrie mũthenya ũrĩa mbica ici ciarekereirio, we wacinyitirie atĩa kana ciagũkoririe atĩa, na ũndũ ũcio wawoire atĩa, na kuma mũthenya ũcio nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkirĩire mafans nginya ũmũthĩ weciria ũmarĩrie? Ũndũ ũcio no njuge ndawoire in mixed reactions, tondũ nĩwaigua nginya ngĩthondeka rwĩmbo rũrũ ndĩ thibitarĩ. So wa mbere andũ ma nĩ ndagegire nĩ andũ na ngĩona wendo mũingĩ mũno. Wa mbere niĩ ndambire kũigua thimũ nyingĩ mũno, thimũ nĩ ciokire mũno itanamba kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ of course onani ndioĩ. No kaingĩ wĩ mũini kana wĩ public figure kana wĩ mũndũ ũraborwo, no wega gũkorwo wĩ careful. Gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ careful nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa magũboroaga, arĩa mokaga mũgithi waku, they are very serious people. Nĩ andũ marenda gũtũ promote, nĩ andũ mendete nyĩmbo citũ. Ũguo rĩrĩa ũra ũngĩ post ũndũ wa itherũ kana ũndũ ũtarĩ, ũndũ ũtagĩrĩire kana ũndũ wa maheni, ũmenye ũrahenia anene aku arĩa makwandĩkĩte, tondũ tũkĩandĩkĩtwo nĩ fans acio tũinagĩra. Na ithuĩ ngwĩciria ĩno nĩyo ĩrehe, ũyũ nĩ ũndũ wa mbere ithuĩ gũtũkora, na tondũ tũtirĩ twakorwo na any issue ĩgiĩ clout chasing kana ũndũ ta ũcio. Rĩu approach ĩno nĩ no nginya tũngĩratekire time ya gwĩciria ũhoro wa fans aitũ arĩa ama na arĩa matwendete, nĩgetha tũmahe full detail, tondũ kaingĩ ũngĩaria na ihenya ũtekũmenya nĩ atĩa ũrauga, no ũkore ũkĩaria maũndũ unnecessary kana matagĩrĩire. Nĩkĩo kĩratũmire tuoe ihinda rĩa kwaria na andũ, nĩgetha tũmenye, tũmarĩrie na full details na tũkĩmere ũhoro wa ma ũrĩa wĩikaire. Wa watwĩra atĩ nĩ rwĩmbo ũra mũrarekondaga mbica ĩyo ĩrarĩ, ndiũĩ kana no wĩre mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu ũrauga nĩ kũ release mũrareleasaga. Ĩĩ, rwĩmbo rũu, reke njuge nĩ gũshoot tũracutaga, ti kũ release. Rwĩmbo rũu ndamwĩra ngoretwo ina ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na o ũguo ngugĩte, ndĩ in that situation nĩrĩo ndeciririe ũhoro wa ũrĩa mũndũ aiguaga akuĩte ngoro. Na ngĩandĩka rwĩmbo rwĩgiĩ rĩrĩa mũndũ e thibitarĩ rĩ, nĩ agĩrĩire kũheo mwĩhoko. Na ngĩ think out of the box, ngĩciria nginya ũhoro wa andũ mena mathĩna maingĩ. Kwa ngerekano, rĩrĩa mũndũ e thibitarĩ, ta rĩu nĩ ndonaga manager wakwa nĩ aragiĩka mũno, tondũ nĩwe ũranicugurikĩra. Wakorwo nĩ finance, okay, Ngai, Ngai nĩ mwega, ithuĩ tũtiahotire gũgĩtinda tũgĩka atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhota gwĩ finance na tũka finance maũndũ mothe nginya ma mbica na kĩ, which I will show you. No hena ũmenye rĩrĩa warwara ũafektaga nginya andũ arĩa matarĩ arwaru, andũ arĩa makũrigicĩirie, so nĩ ũrahutia andũ aingĩ mũno. So ndĩrenda ndendaga kwarĩria na mũndũ ta ũcio wĩ thibitarĩ thaa icio na mũndũ wĩna mũndũ thibitarĩ. Acio nĩo andũ rwĩmbo rũu rũrarĩrĩria, rũkamera kwĩna mwĩhoko. Wakorwo nĩ mũndũ ta rĩu, he mũndũ ũtoĩ kũrĩa kĩ ũmũthĩ, mũndũ ũcio nĩ arabatara kũmĩrĩrio. He mũndũ ũkũhingĩrwo nyũmba ũmũthĩ, nĩ arabatara kũmĩrĩrio, nĩ arabatara kwĩrwo kwĩna mwĩhoko. Ona ta rĩu niĩ personally ndanekora handũ ndĩna thĩna mũingĩ mũno, ona kũndũ ndahingagĩrwo nyũmba nginya ya 3000. No rĩu rĩ, maũndũ mau nĩ mahĩtũke na nĩ na Ngai nĩ andutĩte handũ ta hau. Ngai nowe ũtũmĩte ona ngĩrwaraga ũguo bado no ndĩrahota gũthiĩ mũgithi na ngainĩra andũ. Ũguo ndĩrenda rwĩmbo rũu, main theme nĩ kwĩra mũndũ rĩrĩa wĩna thĩna mũno kwĩna mwĩhoko. Ũcio wĩ ũrĩrĩ-inĩ thaa ici wa thibitarĩ, tondũ nĩ magũgĩtuona, wona rwĩmbo rũu rũgũkorwo rũgĩkwĩra atĩ ona wĩ ũrĩrĩ-inĩ ũcio no ume na wĩtware rĩngĩ na wĩthũkũmĩre. Angĩkorwo wĩna thĩna wa nginya mĩciĩ, kwĩna mwĩhoko atĩ bamĩrĩ yaku no yagĩre rĩngĩ na ĩtuĩke ya gũikara wega. Ũguo rwĩmbo rũu nĩguo rũrakorwo rũkĩarĩrĩria, yes. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Nightingale nĩ wagĩtarĩria gũkiuga rwĩmbo rũrũ nĩ inspiration ya gũkĩra kũringana na maũndũ marĩa ũkĩgereire, na he point ũkũhutĩtie ũgakiuga atĩ nginya surgery ĩyo nĩ ũmĩrũgamĩtie nĩ kũringana nĩ kuonekana atĩ nĩ gũkũrũgamia thabarĩ yaku ya gũthiĩ gũkĩina UK. No tũtarĩrie thaa ici condition yaku ihana atĩa? Condition yakwa thaa ici so far nĩ improvĩte, although no ndĩrekora ndĩ weak kidogo, but I can say that ũngĩona nĩkĩ nĩ ũndũ ũrahota nginya gũtuĩka rescheduled, nĩ kuga tondũ korwo nĩ emergency rĩ, ona kaba ngĩgĩkwo before thiĩte, no ndagĩtarĩ nĩ arakĩheanire, nĩ aragĩtwĩrire hatirĩ na thĩna, condition yakwa nĩ ĩra improve na nĩ ngũkorwo ngĩ ũguo. No arabu ũndũ ũngĩ ũrarĩ ho nĩ atĩ I was so weak to undergo that surgery, so no nginya nyambe na nginya ndĩrarĩ na issues nginya ya kũrĩa, so no nginya ngorwo ngĩkorwo ngĩrĩa wega nĩgetha health yakwa nginya ngĩingĩra surgery ĩkorwo ĩgĩkorwo ngorwo ndĩ at least stronger ũndũ ingĩhota kũhold, yes. Okay. Kana Chike, no nyende ũtwĩre hau harĩ rwĩmbo wauga nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ĩ hihi no nyende wĩre mwĩroreri witũ kana nĩ gospel kana mwena wa mũgithi? Ĩĩ. Hĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia ndaci, no gũkorwo nyĩmbo ciakwa nĩ ngeragia mũno gũkorwo atĩ nĩ rwĩmbo ũngĩina handũ hothe ona wĩ mũhono, tondũ actually mwaka ũyũ tũgũkorwo tũkĩ nyĩmbo iria tũgũkorwo tũkĩina mwaka ũyũ cigũkorwo cikĩ address real issues, maũndũ marĩa andũ maragerera, ti maũndũ tu ma gũkena. He rwĩmbo rwa entertainment, no nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mataro. Ũguo niĩ ndingiuga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gospel. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ rwĩmbo ũngĩrorera na mamu wanyu, nĩ rwĩmbo ũngĩrorera na mũndũ o wothe, na nĩ rwĩmbo o mũndũ o wothe mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku angĩhota kũina, tondũ nĩ rwĩmbo rwa mwĩhoko. Haya, nĩ watwĩra nĩ twamenya rwĩmbo nĩ ũratanya kũ release. No ũtwĩre rwĩmbo rũu ũka release mũthenya ũrĩkũ kana nĩ mũbangĩte rwĩmbo rũu rũrauma mũthenya ũrĩkũ nĩgetha ma fans maku mone mathiĩ merorere rwĩmbo rũu? Actually rwĩmbo rũu nĩ kũ hold rũholdĩte hanini, no tũra expect ũmũthĩ latest thinacara nĩ rũgũkorwo rũkiuma na andũ nĩ magũkorwo magĩthiĩ YouTube nĩgetha maruone. So by 6 today, after twa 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 air out, tondũ nĩ ngĩte pressure mũno, so ndĩra promise andũ nĩ ngũmarĩria ũmũthĩ, na after twamarĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũriricĩte rwĩmbo rũu. Okay, Kanaiti, tũkũragia kana rwĩmbo rũrũ wa release tondũ mbica nĩ iraumire, kana ũrarĩ na plan ya kũrũ release? Actually rwĩmbo rũu tũtirarĩ tũrũ release, even tũtira expectaga, tondũ of course ithuĩ tũtirarĩ na ihenya rĩa kũruta rwĩmbo rũu tondũ tũtirarĩ na incentive ĩno, but ĩrabindire nginya kũndũ kũngĩ tũrarĩkagia ũtukũ na nĩ makuona, tondũ video ĩyo nĩ makuona. Kĩrĩa kĩratũhĩkire nĩ leak, leakage ĩyo ĩragĩire nĩyo ĩratũmire tũkorwo tũkĩhĩka, no ti ũndũ tũraplanĩte, tũtiraplanĩte gwĩka rwĩmbo rũu. So ngwĩciria na nĩkĩo mwagĩrĩire ona inyuĩ bloggers, kana mwĩtagwo atĩa, nĩ wega mũga mũga although nĩ mũrakĩnjethete, tũtirarĩ tũ release rwĩmbo, no wega tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ andũ makĩrĩ na nĩ marabatara kũheo mwĩhoko. So ningĩ tũtingĩmenya gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu rũthiĩ ũguo, ĩĩ. Okay, thank you mũno 90K nĩ gũtarĩria your fans ũguo, tondũ nĩ mararĩ na ciũria nyingĩ, makona wĩkĩrĩtwo poster-inĩ na ithuĩ nĩ tũrauga wĩ mũrwaru. Na on that note, no nyende maybe wĩre fans yaku, poster ĩmwe hau ĩraugaga wĩna igongona mweri 5. Maybe no ũmatarĩrie, ũmere nĩkĩĩ kĩu ũmaigaire. Ĩĩ, mafans yakwa, thaa ici ũrĩa hana ndiremetwo kũmũhe mũgithi, mũgithi wĩkuo ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna mũgithi harĩa handũ hetagwo Pallet kwa JN gakuhĩ, na rũciũ no tũkaina na Sunday no tũkaina, no ndĩna igongona inene mũno rĩa launching ya rwĩmbo rwĩtagwo Warĩkũ, na ĩgakorwo tarĩki 5 mweri wa gatatũ harĩa OJ. Gũgakorwo na Sunday tũgakorwo na aini othe kuma Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Joyce wa Mama, Michael wa Katempa, othe nginya Wanjiru wa Waya na Joy wa Macharia na mũndũ gwĩtwo Wanja Asali, aini othe nginya Kamoko na Fatso nĩ magakorwo. Nĩ igongona rĩa kũlaunch rwĩmbo rwakwa na nĩ ndametĩra. Ĩĩ. Mũndũ gwĩtwo 90K, tũkiuga nĩ gũgĩkinya mũico rĩ, mbica ici cirakorirwo cigĩtirendi we ũtarĩ na ũmenyo wothe, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩnaguo atĩ nginya thikũ ici woka atĩ ũndũ ũyũ ndũkahanĩka rĩngĩ? Ĩĩ, nĩ ngugĩte na no ngũcokera njuge atĩ niĩ video yakwa yothe ĩnĩ video vixen marĩũkaga makaiga thimũ ngĩti-inĩ, maiga thimũ ngĩti-inĩ, mũndũ twarĩkia shoot nĩrĩo arĩmĩoya, tondũ ti wega nĩ ũndũ wa gwĩkĩra na kwanja ta mũrimũ. Mũrimũ ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo ũguo, ũguo marathakire na mũrimũ. Ta rĩu for example, ona ingĩmũria, onao matioĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrani happen. So ta njĩra fan waku angĩciria nĩ clout chasing rĩ, na rĩu akora nĩ marĩ nona ti mbica njega. So niĩ shoot yakwa o yothe nĩ twarĩtie na director, na we are yet to know mũndũ ũcio waririsire, na nĩ inyuĩ mũgũtũhe, tondũ nĩ inyuĩ mwatũmire mbica ĩyo. Rĩu nĩ mwagĩrĩire gũtwĩra mũndũ ũcio wamũtũmĩire, nĩgetha agĩkanio, tondũ ti ũndũ mwega gwĩka ũguo. So ithuĩ thimũ shoot nĩ twarega. Tukĩrĩkĩrĩria 90K, no nyende wĩre andũ mena thĩna wa mũtũrĩre kana arĩa marahĩtũkĩra struggles tofauti, na ũcoke ũtwĩre nĩkĩ mafans maku mangĩ expect kuma kũrĩ we kuma ihinda rĩrĩ na gũthiĩ na mbere, tũkĩrĩkia. Tacokera. Tũkĩrĩkĩrĩria, ũhe mwĩhoko mũndũ ũgereire mathĩna kana mũndũ ũragerera struggles cia mũtũrĩre, either nĩ mwena wa ndwari kana nginya mwena wa financial. Ũcoke ũtwĩre nĩkĩ tũngĩ expect kuma kũrĩ we ithuĩ ta mafans maku. Ingĩenda kuga atĩ hĩndĩ ciothe wĩna thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũtũraga. So ũndũ wothe ũragerera thaa ici ũrona ta ũtangiuma, nĩ ũndũ ũngiuma, tondũ hena andũ aingĩ mũno mena testimonies cia mũndũ warĩ na thĩna na nĩ aumire, mũndũ warĩ na mũrwaru, mũndũ nginya ũtetwaraga nĩ aretwara. So ũndũ ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa thĩ gwĩka no gũkua ngoro. Ũguo niĩ ndikuĩte ngoro, na ũguo nĩguo ndĩrera andũ atĩ ona mathĩna me maingĩ atĩa, nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio ũragerera thaa ici, kana nĩ kũrarĩra kana nĩ kĩ, nĩ ũgũcoka. Njoke njuge atĩ Naitekei arĩ o kuo na nĩ agũkorwo kuo, tondũ ngoma nĩ mũhote. Na niĩ kuma rĩu ngũkorwo ngĩheana nyĩmbo kuma kũrĩ maũndũ marĩa mama na real issues iria irathĩnia andũ kuma rĩu, na meterere maũndũ maingĩ mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ tũraugire nĩ wa kũina, ona twĩna challenges cihana atĩa, nĩ tũgũkorwo tũkĩina. Na njĩre mafans makwa marĩa maranyendithĩria na marathiĩ na mbere kũnyendithĩria Quick Recovery, nĩ ndĩmwendete mũno mũno mũno, na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo kĩnene mũno. Na onakorwo ũndũ ũcio niĩ ndũnaumana na niĩ, from 90K Entertainment Kenya nĩ twa apologize mũno kũrĩ andũ acio marekire ũguo. Na tuge atĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhe nyĩmbo njega na njagĩrĩru na cia gũteithia rũrĩrĩ na mũndũ o wothe wĩ bũrũri-inĩ, na mũthiĩ na mbere gũtũhoera, na ithuĩ nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũmwendete mũno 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 mũno, na Ngai aromũrathima. Amen. Thengiũ mũno 90K nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Yes. Twakwendithĩria nginya surgery ĩyo ũratanya gũthiĩ Thengiũ. ĩkorwo successful, na Ngai akũrathime mũno makĩria. Asante. Asante.